uke wirorere Modern Furniture Pacific ni akurire na Ngai ni amirathimire githire fwengi na Ngai ndagwitikira icoke thutha kana yone thina ringi Ngai ndangitikira tondu ni akoragwo hamwe nayo hingo ciothe nikuo guku ni murona no irathi na mbere customer ni macokereirie makua arata akwa ta uyu ni muruto gwita Triza wa Muraya ni okire guturora ka twisawa thengio ndageria kuonia customer itu ni ati gutiri kindu kia affect ni hardware itu ya hair ndia muonia factory itu yothe kuu ni gukanyire ino ni showroom itu ya Modern Furniture Pacific. So we ori hau urauga Modern ni hire ni mere ni hardware yao ya hair ino ni duka itu iria yokire Dukibo na namba citu cia thimu ni sis aitu mari haha jamera matikama kene ati maundu mothe makona gitumi ici ni ite kindu giothe kiri sawa